Muthenya wa mbere wa guthura baba mutheru uria ukurigithatha uria urari baba mutheru mutigaire Francis thi ng'ima riu yerekeirie maitho mothe cimunini ya St Peter Basilica metereire kuona rangi wa ndogo iria kuma riri githurano giki kirathie na mbere. Mihang'o eno ya githurano nere iratongorio ni Cardinal Mutugiru wa Italy Pietro Parolin niguo baba mutheru ahetuke kigeranio gia githurano no nginya athurwo ni gicunji kia 2/3 kia makadino 133 aria maranyita itemi githurano-ini giki. O ni kuga ati muhotani no nginya athurwo ni makadino matanyihiire 89. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Cardinal aya makinya mwena wa Vatican macemanagia o muthenya na gucenjania meciria ma mabataro ma kanitha no ria gatagati kao ungihota kumatongoria. Mihang'o ya githurano itabanagirio chapo-ini ino neria yuikaine ta Sistine na Cardinal aria mari thi wa miaka 80 nio manyitaga itemi githurano-ini giki kuria o Cardinal andikaga ritwa ria mundu uria arendekithia na agaikia kura yake gikombe-ini kia mwanya kuria kura icio icokaga igatarwo na kwaga muhotani kura igacinirwo riko-ini ria mwanya na kimiko ndogo iria yumagira cimunini ya St Peter Basilica. Ndogo njeru ni kionereria gia ati baba mutheru nioneka nayo ndogo njiru ni ndumiriri ya ati baba mutheru ti muoneku. Baba mutheru athurwo acokaga akorio kana ni etikira guthurwo na etikira akahumbwo nguo ya rangi mweru na gucagura ritwa riria angienda gwitwo na hau Cardinal wa gikiro kia iguru okaga ndirica-ini ya St Peter Basilica na kwanirira kuri muingi ati uyu niwe baba mutheru mweru kuria baba mutheru okaga na akageithia muingi. Kumana na unduire wa mutaratara wa guthura baba mutheru rimwe ni woyaga mathaa thiko kiumia mieri ona nginyagia mwaka. Githurano kiria kianoya ihinda iraya makiria ni gia Pope Gregory wa 10 kiria kioire miaka 3 na kiria giatabanirio kwa ihinda ikuhi ari gia Pope Pius wa 3 kiria giatabanirio na mathaa. Kiungano-ini gia githurano giki kiria kioikaine wega ta conclave Cardinal aria marathurana matigithukanagio na thi yothe kuria nginyagia thimu ciao cia moko cioyagwo niguo mutaratara uyu ukinyanirie ikiro cia iguru cia thiri. Hari muthenya Cardinal mathuranaga maita mana meri kiroko na meri hwaini na gungikinyaniria gutire mundu wakinya gicunji kia 2/3 gia Cardinal aria marathurana mihang'o iyo igacokerwo o ringi muthenya thutha wongi nginyagia riria makona muhotani. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.